Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ndoka rĩngĩ mbere yanyu ndĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na ngiuga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndĩraria ũhoro wa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, tondũ Ngai anjĩrire maumĩte ũrĩrĩ ũmwe na nĩ rũrĩrĩ rũmwe. Mwaka wa 2021 ndarĩ o mũtitũ ũyũ ngĩmwĩra Ngai nĩ arakarĩte, nĩ ũhoro wa mĩtugo ya hũra ũmwe harĩ atongoria aitũ a gĩsiasa, a kanitha, aini ona acio mwĩtaga celebrity. Na ngĩmwĩra Ngai nĩ agaikũrũkia rũhiũ na nĩ akamwanĩka na nĩ akamũjaji. Nĩ ndungata nyingĩ mũno ikũheana rũgano rũu na inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũkararia Ngai. Amwe aini anyu nĩ aini a gospel na mĩtugo ya hũra ũmwe nĩyo mũtũraga mũpromotaga. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũrakaru nĩ mĩtugo yanyu na rũhiũ rwake rwa judgment nĩ akuongerera thibindi ya kũhiũria, nĩ akũmũconorithia. Amwe anyu nĩ makũgwĩrwo nĩ rũhiũ, nĩ mekũnyita mĩrimũ ĩtahonagwo na kĩrĩro kĩingĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria a gĩsiasa, atongoria a ndini, atongoria a biacara, angĩ anyu nĩ maingĩrĩire mĩtugo ya hũra ũmwe, nĩo makoretwo magĩaka celebrity na mĩtugo ya hũra ũmwe. Na mĩtugo ĩno ya hũra ũmwe nĩ tũĩ nĩ mĩtugo ya magongona na ũgo wa maheni. Mũkauma riri-inĩ wa Ngai, owe Mũrungu mwene nyaga, owe maithe maitũ metire Jehova na magĩta Yahwe. Mũkauma riri-inĩ wa kĩgongona kĩa mũthamaki ũrĩa witũ twaheirwo wĩtagwo Yeshua HaMashiach. Mũgatheremithia magongona ma hũra ũmwe, me magongona ma waganu, me magongona ma ũthamaki wa Lucifer. Mwarĩkia gũtheremia magongona ma hũra ũmwe, acio mũraruta nao mĩtugo ya hũra ũmwe ciana citũ, mũgacoka mũkamanina mũkĩmarutaga marĩ magongona ma thakame. Kĩrĩro gĩa ciana citũ nĩ gĩkinyĩire Ngai, mũgakira ũhoro wa hũra ũmwe, ũkaingĩra macukuru-inĩ maitũ nginya ma primary, ũkaingĩra nginya ma secondary, ũkaingĩra nginya ma college. Mũrahũthĩra ũtonga wanyu na mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ kũnyarira ciana citũ na magongona ma hũra ũmwe. Ihinda nĩ ikinyu Ngai akauga macio mothe nĩ mathiru, nĩ aikũrũkĩtie rũhiũ, nĩ ekũhiũria rũhiũ rwake nĩ ũndũ wa waganu wanyu. Na nĩ augĩte mũtacenjie, mũtamũcokerere, ndekũigua kĩrĩro kĩanyu nginya mũgatigana na magongona macio ma hũra ũmwe na ma ũiti wa thakame, o mũkĩrutaga ma hũra ũmwe. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũhoro wa ungumania ũrĩa ũkoretwo bũrũri ũyũ na roho wa kwĩrĩhĩria. Inyuĩ mũrĩ itĩ-inĩ, Ngai nĩ amwĩrire atĩ mũtikanerĩhĩrie nĩwe ũrĩhanagĩria. Atongoria acio mwaheirwo bũrũri ũyũ, nĩ inyuĩ mũrathire Amerika, mũracaĩni atĩ mũtikarũa na ũhoro wa hũra ũmwe bũrũri ũyũ, na mũkiuga nĩ mũgetĩkĩria ngurubu icio cirute wĩra. O atongoria acio, owe mũrĩ igoti inene rĩa bũrũri ũyũ, Ngai amũheire kamwanya ga gũkorwo mũrĩ acirithania anene, mũgaikara ndundu, mũkahĩtũkia cira wa hũra ũmwe, mũkauga atĩ onao nĩ mabataire makorwo makĩheo wĩyathi. Mũĩ ũndũire witũ wa Kenya, wa Mũafrika nĩ ũreganĩte na mĩtugo ya hũra ũmwe. Mũkamahĩtũkia mawatho macio nĩgetha muone mbia, nĩgetha mũheo ũtonga, nĩgetha mũheo ngumo thĩ yothe. Na niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai we Mũrungu mwene nyaga-rĩ, o ũcio Jehova Yahwe augĩte atĩrĩrĩ, rũhiũ rwake nĩ aikũrũkĩtie, nĩ agũthiĩ na mbere na kũrũhiũria na thibindi.
niakoingira magoti macio manyu, niaguikurukia judgment, nimukuona hinya wake, nimukuona utorania wake. Inyuĩ amwe mũrĩ igoti rĩu inene, mũtũraga mũthiaga kanitha, inyuĩ atongoria bũrũri ũyũ, mũtũraga kanitha atĩ mũgocaga, waganu ũkaingĩra bũrũri-inĩ, ũkaingĩra mathukuru maitũ, ũkaingĩra college citũ, ũkaingĩra nginya kanitha-inĩ, ũkaingĩra biacara-inĩ, mũgetĩkĩra ũhoro wa pornography ũthereme bũrũri ũyũ. Nĩ kũrĩ mabũrũri nginya mataugaga nĩ mahoyaga ta manyu, mabũrũri mangĩ ta ma China, marĩa mahotete kũhinga ũhoro wa pornography mũtandao-inĩ wao wa internet. Inyuĩ mwĩna ũhoti kũhĩtũkĩra CAK, kũhinga ũhoro wa pornography, ĩrĩa ĩrathomithia ciana citũ ũhoro wa hũra ũmwe, ĩgathomithia airĩtu aitũ waganu, anake aitũ waganu. Nĩmũĩ no mũhinge nĩmũregete, tondũ mwathiĩ magongona-inĩ manyu, ũtukũ mũraraga magongona-inĩ ma Lucifer, mũgĩkũngũyagĩra ngai iria itarĩ citũ. Mũthenya mũkaingĩra kanitha, mũgathiĩ wanja mũkahoya Ngai, nake nĩ ũndũ wa gũtotia Ngai, o ũrĩa ndarĩ ĩmwe, mbuku ya ndarĩ ĩmwe yugĩte, kamũhari kemwe nginya kamũhari kaigĩrĩ, gakauga ĩ inyuĩ mũtetagia Jehova, marakara make nĩmekũhotana namo. Ngai nĩaikũrũkĩtie marakara make bũrũri ũyũ, nĩ mũrakaru nĩ mĩtugo ya hũra ũmwe, mĩtugo ya magongona macio. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai akĩmũhe kĩrĩma kĩa mahoya, mũtũraga mũthiaga iria-inĩ kũgĩra magongona, magongona ma gũcaria hinya, magongona ma gũcaria ũtonga, magongona ma gũcaria ũtongoria, ona magongona ma kũnyitĩrĩra kanitha yanyu. Hĩndĩ nĩ kinyu, rũhiũ rwa Jehova, mũthamaki wa mũthamaki witũ, onake arĩ na rũhiũ kũrũhiũria bũrũri ũyũ. Rũhiũ rwake rwa judgment rũgũthiĩ na mbere na kũrenga. Ũĩ inyuĩ athingu, inyuĩ mwĩtĩkagĩra mũgambo wa Jehova, inyuĩ mũiguaga mũgambo wa mũhonokia witũ, nyitĩrĩra arĩa athingu, hoerai arĩa athingu. Jehova agĩthiũrũrũkia rũhiũ rwake, mũthamaki witũ Yesu agĩthiũrũrũkia rũhiũ rwake, rũhĩtũkĩrĩre arĩa athingu. Mũtikanakue ngoro, kahinda nĩ karakinya inyuĩ athingu, karĩa Jehova arahanda ũthamaki bũrũri ũyũ, karĩa arahanda mũthamaki bũrũri ũyũ, o ta ũrĩa augire mbuku ya Danieli 7, kamũhari ka 26 nginya 28, atĩ nĩakaneana ũthamaki wa bũrũri ũyũ kũrĩ arĩa athingu. Mũtigakue ngoro, thiai na mbere na kũnyitĩrĩra ciana citũ, icio iratĩo nĩ ũndũ wa waganu wa atongoria a kanitha, icio iratĩo nĩ ũndũ wa waganu wa atongoria a gĩsiasa na atongoria a biacara. Naguo kanitha wa Nyĩrĩ, nĩmũĩ kanitha wa Nyĩrĩ, nĩ inyuĩ mwanetwo kĩgongona kĩa The Great End Times Revival na Renaissance, inyuĩ gatekeeper, arĩa angĩ makĩrũa na ũhoro wa hũra ũmwe, mũrĩ Nyĩrĩ mwĩtaga gatekeeper nĩ gũkira mũkirĩte, inyuĩ Mount Kenya gatekeepers nĩ gũkira mũkirĩte. Waganu wa hũra ũmwe ũihũrĩte nginya kanitha cianyu, ũkaihũra nginya kũrĩ celebrity na kũrĩ atongoria, tondũ nĩo mamũheaga mbeca mũtikũigua. O inyuĩ atongoria acio a kanitha, Ngai akĩmũhe ũtonga, nĩgetha mũthiĩ mũtware kiugo gĩake thĩ yothe, ta ũrĩa Ngai amũhete ũtonga, amũhete mũnyitane, mũtware revival thĩ yothe. Inyuĩ ahunjia a bũrũri ũyũ, muoete tithe, mũkoya gift ciothe cia kanitha, mũkareherwo matega, handũ ha gũtheremia ũthamaki, nĩ hĩndĩ mũraka cities, nĩ hĩndĩ mũragũra mines, nĩgetha mũtonge ta andũ arĩa angĩ. Ngai amũheire ũtonga ũcio mũgatheremithia kiugo gĩake, tondũ nĩmũmũkararĩtie. Rũhiũ rwake nĩ rũgũikũrũka igũrũ wa kanitha cianyu, kanitha cianyu Ngai nĩegũcinyarira, mĩbango yanyu yothe nĩekũmĩnyarira, nĩekũmũima hinya, nĩekũmũima riri. Mwerirwo mũingĩre bũrũri wa Asia, mũthiĩ mũtware ũhoro wa gospel ya revival, na nĩmũregete. Mũmenye mweri wa gatatũ ũtanathira, na wa kana, na wa gatano, Ngai nĩekũingĩra kanitha icio cianyu, na nĩegũciharagania, na nĩekũnina kĩrĩa gĩothe amũhete, nĩ ũndũ wa kũmũkararia
na nĩ ũndũ wa waganu wanyu. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ, cokererai Ngai, owe Jehova, owe Yahwe, owe Mũrungu mwene njaga. Mwaheirwo thamaki, mũkĩrwo kanitha nĩ wa Yeshua Hamashia, mũkĩoya Jesũ ingĩ mũgĩcingĩria kanitha. Citei rĩu, cokererai Ngai mũtũra muoyo, cokererai mũthamaki ũrĩa wa ma, nĩgetha Ngai amũtheremithie, Ngai arathime bũrũri witũ, Ngai arathime ciana citũ, na Ngai atũhe ũtonga na atũhe thayũ. Maya mothe ndamwĩra ngĩthathaianaga, ngĩthathaiyaga Ngai, ngĩthathagaia Ngai, ngĩgocaga Mwathani, ngĩgocaga Mwathani, ngĩgocaga Mwathani, o niĩ mũkui mondo wa kĩgongona kĩa Jehova, owe Mũrungu mwene nyaga, na mũrata mũno mũno, ta ũrĩa Johana 15 kamũhari ka 15 kaugĩte, ka mũhonokia witũ Yeshua Hamashia. Karai na thayũ, na Ngai amũrathime inyuĩ mwĩ njĩra-inĩ ciake, inyuĩ mwagĩte njĩra-inĩ ciake, nĩwe ndamũtigĩra, owe Jehova na mũthamaki witũ Yeshua, tondũ nĩo mamũmbire.